o hinda-inĩ riu niĩ nĩ kwĩhoya kũrĩ andũ aitũ othe tũtigakue ngoro nĩ tugaga rĩhia ti rĩhia rĩhia nĩ gũcokera rĩhia koguo twambĩrĩrie kũrora nĩ ha twatereire ikinya na nĩ atĩa tũngĩka nĩguo ihinda rĩngĩ rĩgĩkinya nĩ tũgakorwo tũgĩka maũndũ ngũrani nĩguo maũndũ maitũ magĩrĩre koguo eroreri aitũ na arĩa magũcoka kũingĩra ithaa rĩu rĩngĩ karibuni tũhote gũcira. Rĩu nĩ tondũ ũhana ta niĩ mũndũ wa mĩciĩ mĩingĩ wathiĩ gwa Itang'a Murang'a nĩ mũciĩ tarũ niĩ woka Kiambu nĩ mũciĩ na woka Nairobi nĩ mũciĩ na tondũ twathiĩ Murang'a tũtikĩrĩ o mũciĩ nĩguo Nairobi tiguo ũrakĩmatha gĩtĩ gĩa ũtongoria nĩguo tũbe tũcoke na mũciĩ Murang'a nĩ kũranyitana hanini we nĩ kũranyitana kũrarĩ na mũcemanio ndĩronire anga wanyitana kidogo mũthenya wa ira kĩkĩrathi na mbere na ona gũtinyitanĩte gwĩciria no hĩndĩ tũrambĩrĩria nĩ ndĩronire kũrĩa Maragwa kũrĩa kũrarĩ na mũcemanio wa ũrĩa ũrahũraga mũtongoria wa MP wa Maragwa nĩ ũndũ nĩ marauga nĩ aroya kana nĩ arenda kũheana kĩwanja gĩa kĩmorori kwĩ ĩno ĩretwo affordable housing kĩwanja kĩu rĩ niĩ tani ndĩkĩũĩ tondũ nĩ twĩkĩire maũndũ maingĩ mũno kũu wakorwo nĩ mĩcemanio wakorwo nĩ mĩthako ona ĩrĩa twĩtaga Irũngũ Nyakera Foundation football tournaments final twĩkagĩra kũu mĩcemanio ya kũheana bursaries ya kinya scholarships iria heanaga twĩkagĩra kũu koguo nĩ kĩwanja kĩrĩa andũ othe makũrĩte moĩ atĩ nĩ kĩwanja kĩao rĩu gũtuĩka atĩ kĩwanja kĩu kĩmwe handũ ha gũthondeka stadium nĩ wakĩoya gwakwo nyũmba icio ciendio ituĩke cia andũ kĩũmbe so na nĩkĩo mararegana na ũhoro ũcio marauga akorwo he nyũmba cirenda gwakwo nĩ mathi makagũre mĩgũnda ĩngĩ na ndeto ya nyũmba mũheshimiwa ngwĩciria na matukũ maya narĩ korwo magĩkuhĩha nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa tũgwĩka tondũ rĩrĩ wathiĩ hau kĩmorori ndikĩrĩ ndakinya kuona okorwo nĩ gwitũ Murang'a ĩkĩrĩ nene woya kĩwanja kĩa mũingĩ wake nyũmba wakĩre bũrũri gĩkĩ nĩ kĩa imwana cia harĩa kĩmorori na aciari koguo kĩharo kĩao kĩmethure wake nyũmba nĩ ndina thĩna ũrehe mũndũ wa Mombatha na kũrĩa kũngĩ na Uasin Gishu na kũrĩa kũngĩ no nĩ atĩrĩrĩ kwao nĩ iwanja irĩkũ ũramethũra nĩgetha ũtũtware ona bethe na nyũmba ici nyingĩ iragũrwo nĩ cumari tondũ wakorwo wĩ wa Murang'a rĩ ũrathiĩ kũgũra apartment mũndũ wa Kĩmorori rĩ agũthiĩ kũgũra nyũmba hau yake ũkĩrĩ na nyũmba harĩa Matejagwa ũkĩrĩ na nyũmba na hau Kabati ũrathiĩ kũgũra broti apartment yake so essentially nĩ andũ nĩ oki tũrenda kwenderia na thĩna nĩ atĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩa mũingĩ na nĩho maũndũ marĩa maingĩ mũno ma mũingĩ mekagĩrwo ona ũgĩthiĩ kũrĩa ũrakora Sunday ngori no nĩcio cihũrĩte kũu because nĩ kĩwanja gĩa public so ũgĩkĩoya rĩ ũramahe kĩrĩkũ tondũ mĩbira ĩyo ĩthakagĩrwo hau rĩ nĩguo ciana itigathiĩ kũnyua bangi rĩ ciĩna kaũndũ ga gwĩka rĩ ũramahe kĩwanja kĩrĩkũ kĩngĩ so no nginya thirikari yambĩrĩrie gwĩciria wega na nĩ wona rĩu haha nĩ mũjumbe wa kũu koguo mũjumbe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya ona andũ hagitĩre indo cia mũingĩ agĩrĩire gũkorwo akĩgitĩra tondũ kĩwanja gĩkĩ rĩ gĩkeno broad so the reason why gĩkoragwo na igweta ũguo rĩ nĩ tondũ gũkinya keno nĩ very easy tondũ nĩ central kuma harĩa ũrĩ wĩ Murang'a wakorwo wĩ Ithanga wakorwo wĩ Gatĩ igũrũ wakorwo wĩ kũrĩa Mathioya no ngari ĩmwe kuoya umĩrio hau keno wakorwo nĩ mũbira ũgũthiaga kwĩyonera ũkaingĩra hau so kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩwanja kĩragitĩrwo na tũkorwo twĩna mĩbango ĩrĩa tũrona igĩkĩrwo ona governor agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ maya tondũ anyway sports nĩ devolved in one sense tondũ ciana nĩ citũ so governor agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrĩria na kũnyitanĩra na acio marahũrana na ũici wa kĩwanja kĩa Murang'a ndĩoiga wega mũno mũheshimiwa
ati handu gwakwo stadium igi stadium kinene ni githaka mundu ariumaga Thika andu makoma Thika magathii makoma Karati na Nyeri magaoka handu hagwiciria karuta kau kangikuria nginya community yo to another level ureciria gutwambatiria nyumba nigetha ndiu no ukia na migunda ni miingi wako ni nyumba matina kuria marira na marira he area kana makigura migunda andu tondu kendo makigura migunda minene andu magukendia na ine were mbeca ici no citu tondu nini negagwo mbeca mwecimiwa yes na ni uwi mbeca ici turegagwo na ruo runene muno ngarengwo na munene wakwa akarengo kia hinya na mugunda ucoke woe mukiharo kia muingi wake nyumba iria ndirarengwo mbeca ciendio ucoke unyenderie kana ona ni ndingiciona wenderie andu angi koguo na mbeca ici ri niguo andu maroria cirathiku tondu ici cia kwendio ri tondu structure ĩrĩa niĩ ĩngira make sense ndĩ mo finance ndĩ mo bengi koguo niĩ niguo njugaga ko twerirwo tũkũrengwo mĩaka 2 niguo rĩu mbeca iria cironganio nawe kuma kũwendia wa nyũmba ici ciĩkĩrwo thĩinĩ wa revolving fund then fund ĩyo ĩkahũthĩka kũgũra kana gwaka icio ingĩ gũthiĩ na mbere no rĩu iwanja nĩ cia tũhũ matiragũra nyũmba nĩ cirakwo na mbeca iria ũrengetwo cigacoka cikendio mbeca icio ciendio rĩ cirathikwo tondũ citironganĩrĩrio haha marauga thaa ici nĩ monganĩtie bilioni 300 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno bilioni 300 na nyũmba ta iria ndĩku nĩ ta 5,000 so ũgĩka mathabu rĩ nyũmba iria cirĩkĩte rĩ ona cikinyĩte cia bilioni 10 na haha nĩ monganĩtie bilioni 300 na no marongania o mweri o mweri na gabũrũri nĩ mbeca nyingĩ cia kũrĩo no nĩ wona ici citiroywo ndũratarĩrio ũkaheana nĩ taxes nĩ ũheanaga nĩ ũmenya nĩ ũrengagwo 30% no ũgetĩkĩra tondũ he maũndũ marĩa ũrona magĩkwo no hena iria ũtunyagwo ta ici cia housing cia SHA nonaga nĩ gũtunywo ũratunywo tukĩmĩrĩka tondũ mheshimiwa ũkoretwo ũkĩenda gĩtĩ gĩa kũmanage county kuma kũrĩa Murang'a wĩ gũkũ Nairobi na nĩ tũraigua kũrĩ na tarũ hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ta ĩno ĩrendeka mundu arega nayo nĩ arehererio kidogo nĩ aramba kuonio mugongo for example maybe tugicoka ku Kiambu ndaigua thina uri munene ugomeire governor wa Kiambu ni migunda ĩno tondu abunge manengerana toguo wa mau aranengerana governor koiga aca nĩ ndĩna safi nĩ ndĩna title then uhoro wigie mĩario ya atongoria arĩa mathurĩtwo for the interest ya mwananchi nĩ gukoragwo you see o mundu athurirwo kivyake wa maua athurirwo tondu ni wa maua iguru na gukorwo ari kiama-ini ni athurirwo tondu ni wa maua governor wa Kiambu ni athurirwo ni kiama no ni acokire ni agithurwo ni undu wake na o mundu muthure akaheo mandate yake mandate ya kurangira ruta governor ni ahirwo mandate ya kurangira indo cia muingi cia Kiambu county aure wa maua nake ena mandate ya kurangira indo cia muingi cia Maragwa constituency so we mutongoria ri ucoke uheane hinya ucio uhetwo na iguru ri ni ukuhurwo ni andu tondu ucio na uroka kuoya ri ona andu matigotindanira nake tondu we niwe waheirwo mandate iyo mutikaranirie na andu mugiandikanira MOU ya guthengia mahinya maku unengere mundu ucio ungi na nikio wonete ona akihuragwo governor wa Kiambu bado andu menake tondu ni arera andu ni ndirahurwo tondu ndiraregire na mugunda uyu wanyu andu makuga please regana guo biu tondu ni witu Kenya igukorwo kuo miaka milioni no barate ni ukumihota agikorwo ni wombanirwo ni andu aria ringi maiguru riaku tondu ukumihota wako wina Wanjikuri wako wina aria makuhete wira ni acio ti uria wi hari iguru acio nio makuhete wira ati ona ungithikiriria uria umenye 2027 ni ukainuka so nikaba uthikiriria uhurwo haro ya miaka 2 ni uyu
unyitirirwo no gitirwo ni aya haria mbere magagucokia uyu ahota kuinuka onake ndari sure na gite giake onake atakire sure ari sure atia ni atia twikire niguo acokio niki kiratuma niki kiratuma abunge aitwo mende muno gukenia president no tugire in short no gukenia marakenia president to no rakineo migunda yo nigetha ake manyumba macio niki na ndiraigwa kuri andu marorura na mapu ya Kenya makiroraga niko kwina migunda na kuria gutari iharo ta icio ikoyo ciothe gatuika ni mugunda wa thirikari niki kiratuma abunge aingi mende kuhana ta megukenia president handu are mamathurire mbere ukiona mundu arageria gukenia ungi na akimenyaga uyu arakenia ndangimucokia ihinda riri ringi ena gabairo ena gabairo hena mehia ekite na ni kuhitha arageria kuhitha to ni ararwo akerwo ni urakunyite kanyamu haria ni tuwi uria wikaga gwatuka kwagia nduma na nitukwanirira ya ona acio raigua makineana migunda to ucio wa Murang'a na aria angiri ona hena migunda moete makeikirira maritwa-ini mao ya so matirahi koguo ati ni kwenda mareka uguo niguo nao magitirwo no mamenye 2027 ni thirikari njeru yoka maundu maria mothe mekire nduma-ini ni tukumarehe utheri-ini ya na gutire mundu woete indo cia muingi ugutigara ugu tutikamo no wega kwaraniria tondu mugikuga ni kwendana na itimagwo na miario koguo andu aingi turona matari na thoni ya kunengerana indo cia muingi kuri inengeranwo cieherere muingi-ini ni maretigira kwa gukorwo kwi maundu mekite na mahota kunyitwo matwarwo kamiti ona mibango-ini iyo ri ni ugukora mundu ni erwo atiriri mugunda uyu ri tunengere contractor ni okurehe ako material ni oguita so akamenya riu ndaika uguo ri han tugucoka twandike imwana citu ya for campaign purposes ni ngurehe imwana 500 moge ni ndi maheithitie wira koguo no ndireka campaign contractor ni wakwa ni nguona mbeca cia campaign material ni ndiraita na kaundu karia ndekire ri ni kahithwo ndikunyitwo no ndakunyitwo tha ici no miaka iri githira ni akunyitwo but tutikire na selfish leaders na jirani muno maki andu meendete muno very selfish niki kingituma muheshimi wa negera na igai ria mwana ati nigetha ndigitire ona tikaba mahitia macio ngikite ati miaka 10 igiuka ukihituka haria keno ukona ma apartments ukauga kiria kiari kiwanja no ni ndaheanire ya thaici kotu tiaheanire hangina ge stadium ni kirumi ni ukurumwo na nikio ndirakenire muno kuona andu a Murang'a meyumiritie na ba nyingi muno ona ndirenda kumenya no aramumiritie tondu maraumirite ni undu wa kihoto ya na no nginya riu agikorwo atongoretwo matigukiaria no nginya mukenya ni ukire eyaririria mukenya ni muge ni ohigire irimo ni ciathirire Kenya ciathirire thank you boys ndena tucokereria na wira uria thirikari ikoretwo ikiruta na tukimurika miario ikoretwo ikiario ni atongoria irahutia muingi na njira nene na no njeri gutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X na @Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugakoraniria ni kwendana no tigogetua cira na tugakiuga kiri ngoro gitire kia hotana reke ngwire we ugaga uria makoiga ni ugekora wi haceke ni tondu ni ugakora ni makwendiria na makiendia ciana ciaku te kumenya na igai rigakorwo riathie ukariraga o to uria Esau wariraga ndenda gukuririkania horo igistahili app ni tondu to nginya uturi uhuthagira thimu yaku tu na kwaria na kuwhatsapp na gutiktok aca thimu yaku no mihuthire undu igikurehera iheo no rabatara ku download stahili app wike safeni ni uheo data na ni more internet more life gutire gweterera na ndurarihio oro na ndururu ina no ukiugo na hera tunyitanie na indo mwanya makabuni matuka wati wagura kindu ni uraheo iheo ura download stahili app na wa download stahili app ugekaga survey oro kanini wikira special code Kameme
na nigetha ukorwo ukiheo data bundles. O weka shopping uraheo cash coupons, cashback coupons, o hau it is that simple. Zawadika pap na Stahili app. Ni Stahili app na nigetha wambie kurogotana kwamukira iheo. Tugithina na mbere twenda kwamba kwaria miarie koretwo kiario ni atongoria na mheshimiwa tuliro hau ri ungumania ni ukirire muno bururi uyo na hena meridario ni atongoria ikanyitithanio na ciiko cia ungumania murukomenya koretwo akimurekwo muno na muthenya wa ira ni aracokerire miario iri araririe rika kwaria araugire borithi maheo maguta weta muborithi oke gwa kwanyu kwagia kaundu kana gathina thini wa community borithi ni mekirirwo ngari maguta ona ni arahitukiria atera iri ona mai ni maheo ndeto yo ihana atia mheshimiwa ukimurika budget iri thiaga thini wa sector ya ugitiri ni kuga muthini ndakaheo service ya muborithi na kaheo service ya ngari cia thima mwaki na kaheo service ya ambulance tondu riu othe ri maritagia maguta ya weta muthigari aici ni mokire gwaku utuko makauga tuma maguta ya na edi ni tuonete in terms of magoti gutie thirikari iri yarenga Kenyans magoti uria thirikari ino iramarenga na ni wonire hindi iri ya Gen Z mwaka muthiru ya 2024 riria meyumiririe maundu megie finance bill matiyumiririe tondu matirenda kurengwo mbeca matiyumiririe tondu matirakenerera magoti maria meru mokaga meyumiririe tondu ni maugire matiwe kuria mbeca iria cirarengwo cirathi tondu gukoretwo na magoti marongerereka no mbeca ici ciothe ri iria nyingi irathi mihuko ya andu ni twaiguaga ati ona SHA yambiriria account iria mbeca cirambiriria guthi cie nja ya bururi housing fund cie nja ya bururi ya kuria Dubai uraigua hena andu mathiaga o weekend na mihuko ya mbeca gutwara mbeca kana kugira mbia koguo a Kenya makona ha hena ungumania wa njira nene muno wakorwo ni urathikiriria president hindi no ya kanitha waka gukuria State House na president ni tuindari ya corona wironge tigo uyu wa kwandikwo ni muingi ya kuma riria ndagia nguku nginya tha ici ndari akikona wira uria we na ni turi twa corona kana uria we naguo ukigua president auga wako ni muranege no horo wa 1.2 billion ri ngukihuthira ciakwa ni gwaka ya kiumia kimwe gitathirite ri twikuria Chan akiuga o game ndimuheaga ciringi milioni 47 yandu 47 milioni imwe mundu ya kiheana game ta ithatu coka akiuga riu ri na nitukuongerera mwacinda ngumuhe milioni 600 na cia muhuko wake tondu ni ndio cionire handu supplementary ya wathi guku State House ri urakora micamanio iri ikoretwo kuo ndirekika mathabu ma mucamanio urari kuwa andu a Murang'a mucamanio ucio urahuthirie kindu milioni 120 inyihite muthenya umwe muthenya ucio ungi arimu magiuka arimu 10,000 o mwarimu ciringi 10,000 ona utatarite mahuthiro ma irio no ria makinyire kuria no logistics na kiri icio ni milioni 100 koguo thiko ici igiriri milioni 300 ni ciathie ya na iyo to micamani ikoretwo kuo wonire Kiambu ni wonire kuku andu acio othe ni mokaga so at the end of the day ria turarie horo wa ungumania thina wa ungumania ni ati droma kuri ni nawe kihumo thina wa ungumania urauma wabici iria nene biu thini wa bururi na riria wabici iria nene biu thini wa bururi igwitikira ungumania aya giothe na maguthi na mbere naguo woka riu ta counties tondu national ni kuraiyo ri ona counties matina na thithi kuiya wauma counties uguthi ministries na mati gukona na thithi nginya ka dispensary ka haria mwisho no makuiya so niria twitaga
tone at the top kana mĩario ĩrĩa ĩkũrĩa igũrũ, mĩario ĩkũrĩa igũrũ ĩngĩtĩkĩra gũkorwo na ungumania nĩguo gũgũthiĩ na mbere nginya harĩa mũico. Na andũ nĩ mareganĩte na president kwaria ũhoro wa ungumania o mĩario, mauga nĩ marenda action. Actually mĩaka ĩyo ĩtatũ mũndũ ũrĩa tu ũrĩ wanyitwo na kuohwo maũndũ megiĩ ungumania nĩ Waititũ witũ, ona thaa ici arĩ o njera Mangai, mwaka ũrathi gũthira, na andũ ciake ciarĩ mirioni 25, nĩwe ungumĩtie mũno, na nĩndĩrona andũ maratwarithia ngari cia mirioni 70 gũkũ mabara maya maitũ, na mĩkĩrwo maguta maya maitũ ya mirioni 70, na ti biacara ĩkire twamĩona, ndarĩ biacara ona ĩmwe, na nĩwe ararũgama harĩa nginya akaruma batha, akamera batha wako ndũgũkirĩrĩria no ume ũthi, na hĩndĩ ĩyo arorwa na ngari cia mirioni 70, ngari ta 2-3, na acio nĩo tũrenda twamarĩrĩrie ũhoro wa ungumania, matũtigithie. Na no ngwenda tu concentrate na ũhoro ũcio wa Fridi na maguta na nyambe njokerie tũkĩaria ndaririkana he mũthenya ndaheirwo ambulance nĩ governor Irũngũ Kang'ata kuma Mũrang'a, andũ arĩa mekũmũigua mamwĩre nĩ thengio, ndiarĩ sawa na dietirio o rĩu icio iretio thaa ici nĩ thirikari, na ndarirĩti noguo woiga atĩ mũndũ nĩgetha aheo ambulance arĩtagio mbeca, angĩkorwo mũborithi mũndũ ndĩratinio igoti nĩgetha arĩhwo na aheo maĩ na maguta na kĩ, nĩngorwo nengerane mbeca. Nĩkĩ gĩkũgiria mũborithi andũgamie bara na uge arenda ndĩmũhe mbeca agũra iburi? Augona ti corruption, asa ona ngari yaku nĩ njega, no ndũngĩhĩtũka hota negerete 50 ngũra iburi ndĩrahenerio nĩguo ona uniform no kwĩrwo na uniform yakwa niĩ ndiĩ na nĩnogete gũkorwo nĩ ndĩracihũra o hwainĩ, no nginya ũhe mbeca ngũre uniform ĩngĩ. Thirikari ĩno maũndũ marĩa tũrona rĩ nĩ iria tũrauga maratũcokia thutha, maũndũ mahĩtũkĩte, na nĩkĩo ũrona nginya nyamũ ta primary education me sawa kana free basic education me sawa kũmĩcokia na thutha, wakorwo nĩ maũndũ macio ma corruption me sawa, wakorwo nĩ maũndũ macio ma maguta nĩ maũndũ mekĩkaga tene 1990 2000 mbere ya Kĩbakĩ, kuma Kĩbakĩ aingĩra maũndũ macio nĩ mathirire, no me sawa gũtũcokia na kũu, matiraigua thithi. Na minister mũgima nĩ ũradefend ũndũ ũyũ, ona nĩwe ũramwĩra ũroiga, ona nĩwe ũrera nginya Fridi matarĩ na defend tondũ matiraugĩte nĩwe ũrametĩria. Tareke tũke haha na nĩgetha tũranie magoti maitũ rĩa atĩa mareka mũheshimiwa, nĩ tondũ ũhoro wa mbeca nĩ ũhoro very sensitive, na nĩ twakorwo ndera mũndũ wĩtwo kijana wa Mwalimu tũgĩthondeka tũkĩmũrĩka ngathĩti ĩno, nĩ ndamwĩra niĩ nĩ nengagwo mbeca ciĩtagwo cia SHA 2.75 nĩ ithiaga o mweri, no rĩu ndingĩthondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia private, nĩ mararũgamirie services ciothe irahutania na SHA, wathiĩ thĩinĩ wa private hospital no nginya ũrĩhe cash, kaĩ mbeca cithiaga kũ mũnene? Na warĩha cash we gũtirĩ handũ ũgathiĩ gũclaim, gũtirĩ handũ ga claim, nĩ SHA mauga nĩ matirania, matirenda SHA handũ nao, ti matwarĩre SHA mere atĩ nĩ ndĩhaga, no they don't care about that. See, he hĩndĩ ĩrĩa Duale arokire tondũ marokaga na gĩthũri, mauga thibitarĩ ciothe rĩ no nginya ciĩtĩkĩre SHA, arĩa makũrega rĩ makweherio thĩinĩ wa mĩtambo ya SHA, no thibitarĩ ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ta ũke wĩrwo atĩ no nginya wenderie nyina Kamau na credit, na nĩ nyina Kamau ndarĩhaga, koguo kerwo rĩu waga rĩ nĩ tũkwĩra nyina Kamau ndagoka kũgũra gwaku, ũguo ndagoke tondũ noka nĩ mathĩna arandehera, tondũ oka rĩ nĩ njũĩ mbeca ciake itikarĩhwo. SHA nĩ thibitarĩ ingĩheana ingĩgũtungata na SHA na tungate ũcio ũngĩ na ũrĩa ũngĩ nani, na thutha wa mweri accumulated thirĩ wa mirioni 10, mweri ũngĩ ũke na ndĩrarĩhwo, thibitarĩ ĩyo nĩ kũhinga. Koguo nĩ kaba maikare na indo ciao, mecarĩrie andũ arĩa makũrĩha na kashi, na kana arĩa makũrĩhĩrwo na insurance ciao, na nĩguo meheretie. So CS Duale okire na gĩthũri kĩgũthaga ũrĩa president egũthaga gĩthũri, akiugaga
wakorwo ni muti ku treat ado ona inywe tukumweheria so nikio urona private hospitals makiuga sawa twehererie ithuru tikudiru na Kenyans mena nyamũ ĩyo but kire Kenyans maroria ni atire mwashimwa nyakera ugethi nigetha uingirio adashe no ri kana ugethi thibitari nigetha receive services tire wambaga kwirwo uri he mbeca ta cia mwaka mugima mahakega kwa mbeca ici ni kina no nginya ndihe mbeca cia mwaka mugima ke mbeca icio ithiaga ku ugati mathibitari rigwa mena makire ma bilioni 10 mathire 20 bilioni 30 you know maturaga maugaga ati o ni andu matarariha ndieke icio ni ng'ano magire gutwarira cifu tondu hindi ciothe ri we ni werirwo rihe no kiriha haku uri okwandikite na kiriha ciake tondu ona ithu tahuria biacara ri ni turariha sha cia rutia wira itu koguo ithu twarikia kuriha na mundu no uyu ni arengwo ri eteriria kinya thibitari ni agukora sha ikimutira wira NHIF ni arutaga wira thina ni ati NHIF ndingiaheire andu bilioni 104 ya tondu NHIF yabataraga milioni 900 koguo tondu hena andu macaragia mbeca cia githurano gia 2038 ri ya ona tondu maiganitie nginya cia 27 na 32 macaria cia kuria mbere ri makiuga reke mambirie mutambo ungi ya so essentially ni maundu mayo o mario kwaragiriria maungumania na no nginya tuhurane namo na no nginya tumarie cararuku tutikehithe tondu bururi uyu ni witu ya isi but ugiria bilioni 100 ona tuge 103 ri turekorwo ni yabataraga milioni ta 900 ri ona tumite bilioni 1 uharia bilioni 103 tucoke wende kuria kindu kingi ona warikie icio citaiciraingira ciothe ni uko wikuri affordable nakwira icio ni 300 bilioni iria ciunganitio so na utari urarikia hau ni ukuga hena damu igwakwo ni kuma hau uge githomo capitation yeherie niguo mbeca icio cithi handu hangi so ni utongoria no koroku wa njira ya mwanya tutari tuona ona aria tukoretwo kuo kuma presidents aciangi na bũrũri tũginya ko wina mbeca nyingĩ mũno mheshimiwa cigĩtwo keheri-inĩ handũ nĩ tuguo rĩmwe rigathe Gachagua akĩaria na tukona tarĩ maybe tarĩ itherũ enarĩo na rĩmwe tukona tarĩ o kũmenereria akiuga kwĩna mbeca cigĩtwo na macontainer no ũngĩrika wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mbeca cia affordable housing rĩ ũcoke wĩyũrie mbeca cia SHA kũrĩa ikoretwo igĩthiĩ rĩ sometimes no one tarĩ ũhoro wa ma nĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ ndũrĩ mbeca nyingĩ ũguo rauga ni tugaga ati ni turi mbeca njiganu cia kuhingia mabataro ma andu othe no tutire mbeca njiganu cia kuhingia ukoroku wa andu anini so na nikio wonete tondu mbeca icio nini twina cio ri cieherio ri niguo nikio economy ihana uri ihana umuthi uyu ona mundu utakuhoya 10,000 ni agukuhoya muhuri wa biacara umuthi ungimwira ati andike andu angi akwira ni kuingata ni gufuta ati ukimwira ati athondeke araramie kiganda giake arakuria na mbeca iriku ona bengi no umuthi ungithie ati uge ni urenda gukomba magukuria utware ku tondu ni moyo gutie biacara ungiambiriria iguhe mbia thaa ici so nikio ndauga mbeca tutire mbia nyingi iria nini tukoragwo nacio no iturutithirie wira muingi muno ta bururi no kungituika kwina aria koroku ati mbeca icio citu ni maroya na magacieheria from circulation itu tukaga circulation tukaga mbia niguo tumategemere wajikije mathafu mheshimiwa iguru rigie micemanio iri ya State House wajani ahuthire makiri ma milioni 200 makiria 300 makiria 300 you know no ukarigwa atiriri mbeca icio irauma ku na cia kuriha mathibitari nigetha twamukire services itironeka ona help asiana ici cia thomi okay capitation ri merega guthaithwo muthenya ungi makiragwo 22,000 roka 15,000 kwina mbeca cironeka cia gwitandu State House
na maheo bia na maheo nduthi na kwina economic empowerment irathio na mbere mbeca icio nĩ ironeka no gutironeka mbeca cia mũndũ ũyũ uraheo nduthi agwa na nduthi cia guthi kumurigita nduthi matiraheo maracicokia makinya harĩa nja koguo nduthi matiraheo rĩu nĩcio nĩ cia andũ next nĩ athi ciathi ya gwĩkwo registration no ũgagĩikio ngiri ũkerwo registration yeko nĩ ũgwĩtwo akamba gagĩcokio but yes kiu nĩkĩo kĩeha nĩ njugaga kaingĩ Kenya tũtirĩ thĩna wa ũngania wa mbeca kĩrĩa tũrĩ nĩ thĩna wa prioritization na ũici wa mbeca citũ na mahũthĩro ma mbeca citũ. Maũndũ marĩa we ũrarĩrĩria rĩ na maũndũ marĩa niĩ ndĩrarĩrĩria rĩ nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũrona nĩ priority kũrĩ Mũkenya. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ megiĩ gĩthomo kuma basic education nginya tertiary ya diploma certificates na university maũndũ megiĩ infrastructure mabara maitũ, maĩ, maũndũ matiganĩte and maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ no rĩ cingĩona mawĩra na nĩkĩo tugaga ũhoro wa kũgitĩra mũbiacara nĩguo nĩrĩa twĩtaga goose that lays the golden eggs ĩrĩa ĩrarekia matumbĩ ma gold no nginya ũthiĩ na mbere kũmĩrangĩra no kũrĩ acio rĩ maũndũ macio matirathondeka mbia koguo maũndũ macio matigũkorwo na priority harĩo tondũ mũbango-inĩ wao marageria kuona ũrĩa mangĩthondeka mbeca ciao maikarage ũũ makahihinya bank statement makauga maheo bank balances magaciona magakena makona mabilioni mena mbia nyingĩ na thutha wa ũhoro ũcio wothe rĩ no magathira o ta ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra thĩ ĩno no kĩũria nĩ atĩ nĩkĩo niĩ njugaga ko atongoria nĩ meyũragia atĩrĩrĩ ngĩthurwo nĩ Kenyans rĩ mathuraga njĩkĩre mbeca bengi yakwa kana njĩkĩre mbeca mĩhuko yao tondũ mangĩyũria kĩũria kĩu na mehe anja ya ma ona kĩeha kĩu nĩ gĩkũmaingĩra na mone biũ nĩ matũtera mĩaka ĩyo ĩtatũ. Tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti na siasa iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ though wĩ president rĩ ndiũĩ ũrĩa ũngĩka tondũ aiguire Mũrang'a atĩ anga maumire makinaga nĩ kĩrĩa atĩ nĩ nyonete atĩ mathiĩ State House makenire atĩ no mĩcemanio nĩ ĩracenjia ground ground ya State House tondũ nĩ ground ya State House ĩracenjio tondũ kũrĩa Sarova nĩ maihũrĩte irio karĩa mahĩndĩ magaikio nĩ ground ya State House. Andũ arĩa maumire kũu magĩthiĩ Mũrang'a rĩ ona matiendaga andũ kũrĩa mamenye atĩ kũrĩa mauma ona mambire kũingĩra harĩa Keno kũrĩa Maguna supermarket Carrefour mabe mahũthĩre mbeca icio tondũ nĩ mamenyaga ici ti ndathime akorwo wĩna mbeca ici ũrenda wĩna ngiri ciaku 10 wambe ũrĩhe mathirĩ maku ũgũrĩre mũtumia kanyama na ciana wĩgũrĩre karatũ icio ingĩ ũingĩre hau kĩrabu wĩkenie tondũ gũtirĩ mbeca ciacokaga mĩciĩ so but ene gũtirĩ mũndũ wathiaga kwarĩrĩria atĩ ona uma State House na nĩkĩo niĩ ngĩka mathabu makwa rĩ ndarora mirioni 100 rĩa twendi rĩ nĩ atĩa cingĩkĩra andũ a Mũrang'a ngarora health center nĩ mirioni 7 icio nĩ health center 20 cingĩakĩtwo Mũrang'a irathi nĩ mirioni 5 kĩrathi nĩ irathi 30 cingĩakĩtwo hakuhĩ o kĩrathi kĩmwe o wodi ya Mũrang'a wakorwo nĩ marima ma maĩ o irima nĩ mirioni 3 macio nĩ marima 40 so if that money yoirwo tondũ ĩho na president oke Mũrang'a arũgame harĩa Keno atangathe maya nĩmo maũndũ marĩa tũgwĩka na mirioni 100 rĩa 20 over the next 1 month that development ĩngĩtũra mĩaka na mĩaka nĩcenjie ground for real ground na nginya indo icio
agatuma nacio ke cihingurwo to ni wira wake tutigiritie hingurwo nginya libraries no make library imwe nene muno ciana ciote gukorwo ni cirathi guthoma but maundu maya thutha wa thiku muthenya umwe ri andu ni mathire kioro maundu macio mothe ni mathirire mariganirwo and a week later na andu matioi hena andu mathiite Nairobi kuma Murang'a so it was a waste of public money. You know, uhoro-igie pending bills tondu ndarora mbeca icio mheshimiwa ngonona iko mundu kumuheaga 10,000 kautangira pending bills nigetha mbeca icio itire kukuria andu guku thi uhoro-igie pending bills na mirihire acio maundu makinyite ko ni moru tondu itirarihwo ndarora ta kundu ta guku Nairobi county Nairobi ina pending bills ya billion 125 billion na ni marekire supplementary ya 1.3 billion so mararihire 1%. 99% nini ndigirwo ngari hadatwika governor and all urona Nairobi ri noguo na national kuhana we are approaching 800 billion national 800 billion ni maugite mwaka uyu ni magukorwo makiriha 200 billion cia andu aria mena milioni imwe guthi nathi tondu acio riu ni yuthi nie nawe andu anini andu makombete tubeca tunini mathiite chama andu acio tutie turaigua makirihwo at least ndaiguire ni marekire securitization ya fuel levy marongerera ciringi ingi 7 he fuel levy maraongania bilioni 200 mararihire part of contractors na nikio turona andu mambiririe gucoka but mundu munini na muhuri wa biacara ri akarihwo ri tondu ucio ri contractor ni sawa reke contractors marihwo no mundu uria watwarire desks kuria cukuru kuria Kiharu ri reke arihwo uria wetirwo hindi ya ka function ka governor kuria Homa Bay na giuka kirehe irio ri na mukawa wake ri na aruti ake wira 500,000 ri reke arihwo tondu indo icio tigukomba kombete ni kugura so until turihe andu acio economy ino ndingiukira na tukwina thina nginya twitwo State House na tutiganira ithuothe bilioni iyo 1.2 billion iraka kanitha kuria no irihe andu aingi muno actually no clear pending bills ya account ta ithatu it is like mheshimiwa Ndiukani ukona tari guatiriri andu areke tumathenie nigetha moke tuhoe Ngai guku tugie na indo tondu kanitha tuthii tukarire ni atwira mathina maingi no reke ithui twisawa kuhoera ukuria tuhoyagira tieti ni twaga guthika ona Ngai ni auga ona wahoera gwaku no magukinya so uhoro ucio wa kuhuthira mbeca icio ciothe ri wakwa ni president aroiga ni kwenda mutarenda kugie na ihoero riega State House ni kwenda mutarenda kugie na na handu andu mangithiaga kunengera na mabatara mao kuri Ngai aiko Kenya tukoretwo kuo kuma tugie wiyathi miaka 60 na tutie twakorwo na kanitha State House ndagire gukwa akiuria ka miaka yothe ni mbeca ciagite cia gwaka kanitha tondu warikia gwaka kanitha ri ni gwaka muthigiti ni gwaka synagogue ni gwaka ino ya hindi temple so ni gututera mathana guthukangia mbeca citu so macio nimo maundu maria ndirauga the things that are not priority iria tureka na ni urathi nona thina ni ati president witu ri ni ururaga mabururi maingi muno arari Ethiopia ni onire damu iria Ethiopia ithondekete Renaissance Dam na maroka ningi marauga ni makwambiria Grand High Falls High Grand Falls go Kitui marakanja mundu uria wahetwo contract iyo niguo mahe mundu wao tondu ni aheanitwo yakwo na contract ucio ni aguthi igoti na Kenyans no tukuriha tukumuriha uria turarihire wa Mau Summit Road niguo contractor waoke
nigetha ni nyone kiria ngaria. Yes, na bado uyu ahetwo ndaregete. Ndaregete gukuhe. Ndaregete gukuhe. Ndukwarie nake niguo maundu maya ma Kenyans matikarugame. Ukawarie nake. Ya, tondu no cio ngitui uciarite. Ya. So maundu maria meho mena mukoroko wa njira ya iguru muno. Tatika tugicokereria mweshimiwa tukumrika briefly ndeto wa hutia ya Ethiopia na gucia demu marathondekire ni onene muno thini wa Africa. Yes, you know, kwena Grandinga, but one of the, not to see haha uguo igire ithatu ri na ni nyamu igucenjia Ethiopia na njira nene muno makiria muno na nä tå na promise mwatwä rä na tä ngä kä re gå tukania hau nä tondå warä thä inä wa coalition cia demu thiä ka mugaga nä tå gå ka hau må rå rä njarä ria kå hä Facebook Kameme TV Kenya kå rä a kwa X @Kameme TV Kenya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wona ta wakinya mũico nĩkĩo tũrakwĩra mheshimiwa kĩndũ kĩũru no gũkua ngoro ndũgate mwĩhoko nĩ amu ũtarĩ nĩ mũigĩra gĩkũigaga ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana na nĩ atĩ maũndũ no marĩkĩagĩrĩra. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ mwago wĩkuo tarĩki 27 nĩ Jumamothi ya mweri ũyũ tũkĩrĩ kana nĩ Jumamothi ĩno yũkĩte. Kameme FM na Kameme TV magakũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Meru. Ani ũrĩga tukiuga mugeni nĩkĩgwa kũhihwa mũrĩ October kana Outdoor Arena harĩa Club VB kũrĩa Meru na nĩ ũgũkorwo cemeni na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwa mũrĩo marĩ na DJ Kariza 254 mũgithi ũyũ no gũkinyĩra live kũhĩtũkĩra Kameme FM na Kameme TV o rĩngĩ nĩ tarĩki 27 Jumamothi ĩno kũrĩa mwena wa Meru Club BVB tũgagĩcemania kũu tũrĩ ithuothe na nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga gwĩkenera tũrĩe rwĩmbo nginya mĩthũĩre gendare. Tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩra mheshimiwa Irũngũ Nyakera arahũrana gĩturwa kĩa gavana gũkũ mũciĩ wa Nairobi no tũtokĩte Nairobi no nginya twambe tũmũrĩke maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri mheshimiwa na ndahuti igũrũ rĩgiĩ demu ĩno ĩrathondekirwo gũkũ mwena wa Ethiopia imwe ya iria nene muno thini wa gĩtarũ kĩa Africa na ĩrĩa kũrehe mũgarũrũku na president witũ ararĩ kũ na areyonera no nĩ kwarĩ na kĩĩranĩro ũkoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Farmers Party na ũkoretwo ũgĩteng'erania na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na macani na njĩra nene mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ rĩ maũndũ mahana atĩa demu iria twereirwo nĩ William Ruto rĩ maybe cikinyĩte ha kũringana na ũrĩa ũĩ no kwĩrĩrwo nginya thaa ici ona thaa ici no kwĩrĩrwo na nĩ ndonete nginya he ĩngĩ no kora mũingĩ mũno yetagwo Aror Kimwaret ndonaga makiuga ona no ciakwo ĩndĩ birioni 22 citũ nĩ cianyuire maĩ na kĩrĩa kĩtaharĩ Aror kĩrĩa gĩkoragwo ho no ga container karĩa ndiĩ nĩ gĩkoragwo thĩinĩ tondũ no ga container kamwe thutha wa birioni 21 gũitĩrĩrwo thĩ warwa kũruta Aror nginya structures nĩguo atuĩkĩte kwĩna fracture tondũ nĩ ndarĩ PS na nĩndareganire na ũhoro ũcio biũ na bado makiuga nĩ magũitĩrĩra mbeca na magĩitĩrĩra mbia na rĩu ta kũrĩa Mũrang'a nĩ waririkana ta rĩrĩa twerĩtwo tũthiĩ ĩno ya Mount Kenya tour rĩrĩa ndaregire gũthiĩ na ngiuga ndigũthiĩ na ngĩbutwo ndabutirwo mũthenya April Fools at least andũ nĩmaririkana ndabutirwo mũthenya wa irimũ na ndaregire tondũ indo ta demu nĩ tweranĩire hĩndĩ ya campaign cia Kenya Kwanza tweranĩire demu tweranĩire irrigation scheme ya kũrĩa Mũrang'a mwena wa Kĩanda kũrĩa twĩna njũĩ ta ithatũ ciĩ hamwe no area yothe nĩ dry na nginya haha tũrĩ gũtirĩ mũbango no ũmwe ũrĩ wambĩrĩrio kana kũgwetwo kana kwarĩrĩrio so nĩ ndĩraragia na atongoria a kũrĩa mwena-inĩ wa irrigation na nĩ maranjĩraga rĩu nĩ hĩndĩ mĩbango ĩkĩrĩtwo thing'a ya gwaka demu iria nene
ona tå nini tå tirä tå rakwo no rä u nä hä ndä mä bango ä topu ya ndemu ici nene korwo nä kuga mä aka ä no ä ngä ä rä roka rä gå tirä kä ndå atä wetereire kuona atä ndemu njerå å kä aria å horo wa å rä mi na kå rora harä a thirikari ä no igä te må rä mi nä å raririkana twambä rä ria o å guo å ndå wa mbere thirikari ä no yambire gwä ka nä kuga nä makwambä rä ria kå handa mbembe kå rä a Zambia na nä kä o ithuä ta hä ndä ä yo ta kä ama kä a Farmers Party twamatwarire igoti-inä na tå kä heo injunction orders kå rå gamia thirikari gå thiä gå kå ria mbembe kå rä a Zambia å kä ona thirikari ä kä enda gå kå ria mbembe Zambia nä kuga ndä na må bango wa gå kuria mbembe Kenya kana mä bango ya kå rå gama na må rä mi gå kå Kenya nä generally å kä thikä rä ria må rä mi ti må kenu å rä mi nä guo må nyiginyigi wa bå rå ri in terms of almost 2/3 ya population ya Kenyans marutaga mbeca ciao å rä mi-inä either directly or indirectly koguo rä rä a tå rona president twakinya å horo wa å rä mi no mä ario rä na må no å ngä coka å rore atä kå rä a umä te nä kuo å rä mi å koragwo the livelihood ya andå acio rä nä kuga ndarä na interest no å rä mi kana må rä mi nä kuonania most of the people arĩa twacagũrire mheshimiwa nĩ tondũ twĩ na atongoria ikĩro itiganĩte. We have MPs, we have governors, we have MCAs, we have women reps. Nĩ kuga atongoria arĩa othe twathurire majority nĩ andũ atumumu, they are blind, they can't see. Tondũ ona president mwenyewe na rakari na delegation na kana andũ arĩa tũrathiaga kĩrĩ wiki ile ona kuona changes ta iria cionekete mabũrũri mangĩ nĩ kĩndũ kĩngĩtũma wĩcirie kerĩ ũrie nĩ atĩa ndĩreka. Nĩ thirikari ikoragwo na honge ithatũ, ikoragwo na honge ya executive, ya legislature na ya judiciary. Already executive na nĩyo nĩ nyitĩte magwate nĩ nyitĩte ĩno ya legislature ya bunge. So ũrĩa bunge marerwo nĩ executive kana nĩ president nĩguo mekaga. Ĩno nĩyo bunge ĩtarĩ na kĩũndũ ona kĩmwe kĩega kĩerũ mekĩire. Na nĩkĩo ũrona magĩkira mweri mũthiru rĩ kĩama kĩa Farmers Party nĩ gĩathire igoti-inĩ kũhũrana na importation ya mũcere ũtarĩ na tax na ũkĩrũgamio mũcere ũcio marĩ kũrĩa Mwea ya igoti-inĩ na mũcere ũcio ũkĩrũgamio na warũgamagio atĩ tondũ ona andũ amwe